ciarĩirwo thingira wa iregi kwĩ hĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ capacaina reke kũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi Njata Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩrĩ mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a haha tũrũgamĩte andũ aingĩ mahetaga Kabiti no mũno makĩria nĩ haha mũng'etho warĩ ũgĩikũrũka na barabara ya gũthiĩ Nyĩrĩ gũthiĩ Mĩrũ kana umanĩte na Mĩrũ ũikũrũkĩte gũthiĩ na Nairobi na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte gũkorwo ndĩ haha koguo barabara nĩ weno na highway nĩ weno hihi tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ ũrĩmi wa ũtungata kana gũtigĩrĩra atĩ indo ngũrani cihotete gũkũrio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũgwĩtwo Everjoy. Everjoy ĩhotete gũkũria indo ngũrani na ĩkahota kũrĩithia kĩndũ gĩtagwo thamaki na to ũguo ĩkahota gũkorwo ĩkũrĩtie lettuce ĩgakũria matunda ĩkarĩithia ng'ombe na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũgĩtarĩrio mũthenya ũmũthĩ na ndeto ĩno yothe tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ Wacuka ũyũ nĩwe mwene mũgũnda ũyũ na tũgũkorwo tũkĩenda gũkorwo tũkĩmenya ndeto ĩno ũrĩa ĩkoretwo ĩhana twararĩria hamwe na Mama Bea atwĩre thoko ĩhana atĩa na kumania na hau twaranĩrie na Koech no niwe agronomist gũtigĩrĩra nĩtwamenya nĩkĩ mũgũnda ũyũ ũreka wega ũguo na tondũ tũtiegĩtinda cai na karara reke tũingĩre kuo tũmenye maya na mangĩ maingĩ tũrauga nĩ kilimo biashara tuganĩre hamwe twaririe atĩ niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi ina nene nina na haha rĩu nĩ ngenete gũkorwo twĩna mũndũ gwĩtwo itaga Mama Bea kũrĩa mitandaoni na harĩ kaũndũ karĩa ugaga atĩ wia and we are live at Everjoy Farm. Geithia mwĩroreri no twĩre rĩtwa rĩaku. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Jerry mwari wa Wairimũ na Mũciri kana Mama Bea nĩguo njũĩkaine gĩtũmi kĩanjĩte Mama Bea nĩ tondũ arĩa moĩ Bea the Bea nĩ ĩroraga twana twayo mũno ĩtũgitagĩra tũtikarĩo nĩ nyamũ iria ingĩ na nĩkĩo ndeĩtire nĩ tondũ nĩkĩo ndĩ haha nĩguo yes tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ Everjoy tũragweta ũmũthĩ atĩ tũrarĩrĩria mũno kwenda kũmenya atĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩma na kĩmerera kana na njĩra ĩrĩa ya fertilizer iria cia kĩmerera ikoretwo ĩkĩmũtwara atĩa na thoko nĩ ĩra dictate gũkorwo indo icio cikĩendio thoko-inĩ na ngakena nĩ kĩũria kĩu kũrĩ we ũranjĩ ndorera thoko ikaragwo irĩ tofauti kwĩ kũrĩa tũtwaraga medium size kwĩ kũrĩa tũtwaraga small size kwĩ kũrĩa tũtwaraga king size kũrĩ arĩa matendaga kũigua anything to do with greenhouse tarĩu twĩna greenhouse at Everjoy Farm na twĩna shade net na twĩna ici cia nja kũrĩ thoko ĩrĩa tũtwaraga iria cia greenhouse nĩ kũrĩa tũtwaraga na ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ as Everjoy Farm hĩndĩ ciothe gwĩkĩrwo ndawa nĩ tũikaraga ihinda rĩa thikũ cigana ũna iria twĩrĩtwo nĩ agronomist witũ nĩgetha tũhote gũcitwara thoko-inĩ no mũno Everjoy Farm nĩ twendaga mũno kũrora ũhoro wa organic farming nĩguo yes mũno rĩrĩa mwathiĩ thoko no twende kũmenya nĩ thoko ta irĩkũ icio mũhotete gũkorwo penetrated na andũ kũrĩa thoko marauga atĩa kũringana na indo ici tũkoragwo tũgĩkũria gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Everjoy Kenya venjuge ngemi kuri arĩa matũgũragĩra twĩna thoko Korogoco twĩna department kũu arĩa matũgũragĩra hoho na biriganya twĩna thoko kũrĩa Marigiti ngacokeria mũndũ etagwo Ann Gatho nĩ tondũ agũkorwo kũu twĩna Timothy Kamau kũu twĩna thoko kũrĩa City Market nĩkuo tũtwaraga na City Park nakuo twĩna thoko Kangemi tũkoretwo tũgĩtwara kũndũ na kũndũ ona gũkũ itũra rĩrĩ kũrĩ arĩa mokaga tondũ ndũngĩkiuga atĩ andũ a mũciĩ matigakĩrie kũrĩ arĩa mokaga magatũgũrĩra na ngakena mũno nĩ tondũ tiga nĩ thoko rĩ tũngĩtwaraga kũ na nĩ ngwenda gũkwĩra we ũrenda kwanjĩria kũrĩma kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ indo ici tondũ nĩ wahanda ũkenderia ũgeka kĩndũ gĩtagwo timing hĩndĩ twahandĩte nyanya hĩndĩ twabangĩte kũgetha rĩ no gũiũka ikĩgetha ciama manki iria mũigua cia gũkũ Mũrang'a no iria ciatigarire rĩ customers ici tũtũrĩte nacio rĩ tamanya nĩ mokire magĩtũgũrĩra koguo nĩ ndoraga mũno andũ aitũ a thoko na ngauga shout out kũrĩ o nginya Akangemi Keni nĩ mũĩ Keni okaga gatũgũrĩra ho ka nĩ nene kana nĩ nini ndacagũraga mũndũ ta Timothy okaga kagũra all sizes ndacagũraga na mũno nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrorereria gũkorwo inyuĩ vicinity ya barabara haha gũkorwo mũndũ agĩthiĩ Mĩrũ mũndũ agĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ kana agĩthiĩ Mwea hihi nĩ koretwo ĩtoteithio thĩinĩ wa thoko yanyu gũkorwo ĩkĩdictate atĩ mũndũ no ingĩre na ahote kũgũra indo kuma haha mũno ona ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũrĩ na valuable ĩyo ya market rĩ nĩ tondũ umaga kana nĩ matatũ kana nĩ ngari kana nĩ thaa 8 cia ũtukũ cabbage ndĩgwa Marigiti nĩ tene mboga itanaho harĩ ithuĩ tũgethaga ũtukũ magoka tondũ barabara nĩ njũĩ nĩ cameraman nĩ arona ngari kĩhĩtũka mũndũ aingĩraga agathiĩ na
indo ciake ti ati ni urathi kundu kuraihu niguo yes hani tuiguite horo wigi maine ukuria wa miungurwa iria mukoretwo muri mukihariria ni undu wa gukorwo mwina matunda tariu maria turona haha kwina matunda ma that is seedlings cia matunda ma apple matunda ma hoho I mean ti matunda matunda ma passion tomato na maria mangi hita twire thoko ino ya miungurwa nayo ikoretwo ihana atia na hi mundu angiukagerere guku ni gukorwo akiona miungurwa iyo Eva Joy Farm ni karago iri mugunda wa go support muno muno na ti kwendia muno ta go support andu ni twendete oko ni tanake magoka oko ni ta seedlings kuri ari twagiraga ndugicoka tukidecide asa o andu aya twina oguku kai tutangithondekagira seedlings itu tariu haha turithi ndrona twina sunflower twina ki nigetha tuhote gwi support each other na go support andu ari angi tondu ungikiuga hindi ciothe no kugura seedlings ri no wega but thi ni tuonaga tuko twina cio ithui enyewe as Eva Joy twina nathari itu niguo yes hari hindi uiguaga mugunda uyu ni urahota tariu ni ukugetha oko ni maboga ugakorwo wina hari uratwara ugakora atiriri kwina hindi mwagetha na maybe ni hari nyamu iria cikoragwo cikiria indo iria gukorwo mugunda ni wahota gwiteithia wakorwo mboga icio ni ciaga thoko ni ciguthii handu fulani cikorwo cigiteithia mimera kana giciteithia nyamu iria mwina cio twina thamaki twina nguku twina ng'ombe mburi cie njira hindi ire in the process ya guka koguo na maboga maya maga market iria ciatigara ri tutwaragira nguku tugathira na gitumi gia tukona thamaki ri ni tondu oromai macio ma thamaki ri no mo maraikuruka guku irio ici cie guku ri no cio turatwarira thamaki tukoragwo tugika itago atari na githungu ndukinjira guthiururuka kuma haha kwi haria twina ng'ombe mitama niyo tudilaga nayo muno ako ni nguku twina nguku cia kienyeji twina matumbi na matumbi maitu ni mathiaga muno tondu ni fertilize itondo nguku citu iraria irio cia mugunda koguo itumbiri ono ngioya andira mena incubators mathia makaigirira ikahatch njui njega muno ta haria Pride Farms ni moikaine muno Nyahururu ni makoretwo magitugurira matumbi Nyahururu ni gwitu kwa Nyahururu ni mutugurire matumbi muno mumaga guku tamenya Murang'a all the way twi Nyahururu twina tusuitu tondu tutaga tu grandchildren to Eva Joy ukirikiririo ngenda kwira arimi aria marakwirorera na njira iriku kana hi aguri aku kana aria macerete Eva Joy ungenda kumera atia wa mbere muno nyambe njokerie Ngai ngatho ni tondu agutuma tukorwo twi haha wa kere njokerie mwene mugunda ngatho wa gatatu njokerie timu itu tondu tiga ni timu ino ri tutingihota tondu riu tarira ndathi thoko ri ndi gwitiga ndora me mugunda ngacokeria customers itu ngatho na undu ngi ni tureka if you are interested ni ndidangiuga thiini wa mitandao yakwa if you are interested in farming visit our farm uka mugunda witu waje guthoma ni tuthomithanagia umenye okoro ni horo wa hoho umenye horo wa biriganya umenye horo wa matunda umenye horo wa thamaki taru thamaki ni karugano ndikani muguyuka ringi twariririo rengi ciaraga twana 99 ndikinyagia 100 mwe karibu sana thank you muno na ni undu wa mundu ngenda guka gufuata kana mundu ngenda gukorwo agithoma maingi megi urimi ni wega tugufuate thiini wa social media ciaku na nicio cietagwo tariu Eva Joy Farm kuri wengi itagwo Jerry Mwari wa Mushiri no Wairimu TikTok akoneta Facebook dataga Jerry Mwari wa Wairimu na Mushiri yes jokirikiria na kumera we are live at Eva Joy and we are live at Eva Joy Farm. Good morning, good afternoon, good evening, it depends wherever you are.